kiumia giki turagana uhoro wigie ngoro yaku we uthikiriirie rucini ngoro ici citu ici no citume turathimo ona kana kirathimo gitingiare uguo ni kuga atia ati hindi ria mwathani oka ururaga ta muruthi urarama agacuthiriria ngoro yo na akamirora na kona ati ni hari ihinda ria kumirathima ni hari ihinda ria kumiramia indi ni kuri maundu mangituma number 1 ngoro ikorwo ati ni rarigiriria we ukorwo gitugwo ni mwathani ngoro no thibu kana ngoro no ya guikaraga ati hindi ciothe ni iranyita marakara mundu mwahitanirie 1998 mwahitanirie mwaka-ini wa 2008 mwahitanirie rorire mwahitanirie indi nginyagia kahinda-ini gaka mundu ucio ndari arekereria ngoro ino kana kurekia undu uyu ni aturaga ikarite no moikarangaga kuririkania no raririkana mwaka muna wahitiirio na ona kana wanjikirio na mundu yes ni oherire no mundu ndari ekwo kindu gitagwo gukurwo na nigetha ngoro ino hita ringi ngai amiambararia hote kumionia atiriri ni tuthiete level ingi level hita ringi ya gukweheria thiini wa mathuguta kana maundu maria makugiaga riu tu level-ini njeru mundu gwitwo Daudi agikara agikurana ati ngoro yake no itumia rathimo na kana acoke na thutha akire mwathani nie ni ngwenda umbere ngoro yakwa gugwitigira ngoro yakwa gukwenda na ngoro yakwa gukwihoka rucine ni ndirenda kwariria ngoro yaku ona ngoro yakwa wa boy nigetha mwathani atuture na tuthondeke ni ngwiraga hindi ciothe ni ndeganaga na ndore mugaga I'm very righteous I don't believe in that ni ndeganaga na ndore mugaga ndi muthingu muno ndi holy muno gutire mundu holy ona hindi ra tuikaraga thiini wa dini citu tugeta andu amwe holy kana tukuga ati mundu cia nga urore mwiri wake urathimwo aga urore maundu pana tafadhali kiria githiini wa mundu ni anointing ya ngai na anointing yo kana maguta maria kirite thiini wa mundu nimo matumaga mundu ucio hita ringi ahote gukuigirira moko hone mundu ucio ahote gukuhoera kirathimo kihinguke mundu ucio ahote kurugama ta Samueli munabii kana Elijah kana Isaiah kana nabii aria gituthomaga thiini wa Biblia nigetha ahote hita ringi kuhingura kiria githiini wake gikuhingukire no ni kuri nginya andu ndanona hindi turiga kugweta ha horo igi spiritual manipulation kana uria tuthenagio na guthingithio kiroho na kuhenererio maundu matari na kuria mari ati ngogihutia mundu ucio agogithio kuhiriria nginya mwiri wake akuite hapana kiiba ni kiiba andu a ngai tutigacoke kuhenio maundu maya matucokagia na thutha ati anga mundu ucio ngithia nga wiki ati ohutie gicuri giake no na ndirege na ni makuri mundu nginya ngikunengereria nguo ciake na korwo hita ringi ni aku impact na kindu gigwitwo anointing ona ndanona nginya hita ringi mundu anabatara gutonga gathie karathima mundu mutongu muno uguo ni mana maundu macio mothe no hindi ria twakinyagia ati kuhanaga hita ringi tatura worship mere ya mundu ino thiini wa thino na kana hita ringi ku worshipaga maundu maria turenda gutua mundu ucio ni akirite Jesu Kristo ucio noe wari muthingu na tuirwo holy thutha wa gerera maundu maritu muno ma mutharaba ma kwambwo ni nawe no cio gitwetaga holy tutire twambwo na oro muthenya tungihenania ati ndihetie atkana ni ndina kindu gya kuoherwo ni maheni moru oro no gigathi nginya ukore mutungatiri ona akorora umire kirima-ini ira acoke gukwira atiri ni ndi muthingu muno gutire mundu ucio ni arikora kaundu kahitanite nyumba ni marigenerera na ina muiretu wa wira kana mundu wa wira mundu ucio ni arithia kore kaundu ka wira kahingicanite ni arinegena mundu ucio hita ringi roho wa mwathani agimukuhiriria ta thaicio na uge ni ndakora marakara koguo ni nda sense kaundu koguo mundu ucio thithia hwaini uge atiriri nie gutire mehia ndihitie mundu ucio ngai no amuone ari wa gucoka na thutha muno na roho wa ngai amuiguire tha riu koguo reke tukuranage nginya hindi ria hita ringi turaikara na andu kona ni mahitio ne muhunjia ukamenya mundu ucio ni mundu no ningi hindi ria twaikara ukamenya atiriri ngoro ya mundu uyu ni tofauti na taringi niyo gutuma ndimurumirire nigetha nyone kirathimo ngoro ya mundu hita ringi niyo tumite nginya ngai amutwe muthamaki ni tondu tariu hari maundu ngoro yaku no muhake hituke nigetha ngai amitwe kiria arenda ni kuri andu ingi muno rucine ruru ndirariria biashara yaku ingiathire level ya iguru muno makiria no ni tondu ngoro yaku ni ya guikara onunite ati nginya taringi customer agioka ndungimuthekia akiri uramubatara we ndaragubatara ukariganirwo nduke yo wigite niguo ni nene ndirarega ngai ni akuhete stock yothe ndirarega ona mwathani ni akuhete nginya everything kiria giothe ngai akuhete kuigire thiini wa nduka yo kana thiini wa biashara yaku tondu to muhake korwo nduka ni kuria ngimena hardwares ni kuria ngihita ringi wira wao ni wa mikawa ngitaringi wira wao ni wa transport aki no customer waku nginya kwaria nake wega ni thina tiwe thina ni ngoro yaku tondu hindi ria twagukora githithi giki kinunite ri kirona ni uria ngoro yaku itarie ni tondu githithi giaku gikoragwo gigicicio kia ngoro yaku tukiruta wira thiini wa television twiragwo atiriri ati hindi ria yothe kana tugika training thiini wa university kana colleges ona kana thiini wa media training institute twiragwo wathie haria television-ini ndukanonie mwiroreri kana wina mathina gwaku witue totari ona wathie haria ndukanonie mwiroreri hita ringi to ni na undu rakugia
ona witwe hita ringi nginya no korwo tigite mamu wanyu thibitari kana mwanaku kana kaundu ka mundu ucio wi hakuhi nawe muno no akinya hari uririkane andu aria marakorora na iguru ningi muno makiria tondu mbere o maririe marorete githithi giaku nigetha magie na mwihoko mbere o mere mutino wikikire mbere o mere ugima mwega wa mwiri ni kirathimo kana mahonie andu aria mambite kurora githithi giaku nigetha mone atiriri ngoro yaku ihana atia na ndu ucio nikio mahotaga gukurumirira ni tondu hita ringi thiini waku before warie ni mamba gukurora atiriri haiya na mundu ni ahana mwihoko na mundu ni ahana gukorwo na korwo ni kuru uguo ri ni mo strong daranyonia ati hita ringi kwina thina tukamba gutiga maitu na hari uguo no tago hita ringi ahuri biashara rucine ruru mwathani aramwaririe kana kiumia giki tukwaririo ati ngoro ino ni gukorwo niguo ni ucemanirie na maundu maritu ona taringi no irirwo KRA mararoka gwaku rucine customer waku uria woka kugura ndoyo uguo no korwo nginya hita ringi mundu wa wira wandikitio mafuta goro muthenya ni kuri andu by the way koraga thini wa biashara matikaraga na andu eri atatu ona kiumia gitigithira tafutete andu o hindi ciothe nginya customer moka moragia ule manani alifanya nikuje ako wapi akamwira rure ucio ni ogitumaga ngure akorwo no wamufutire ri agathie andu matingihota guikara na andu ino ni ngoro ni kuri andu nginya hita ringi thiini wa kihiko mundu ucio ndangihota guikara na andu ni undu wa ngoro yake ndithondeketwo kumiriria ati andu angi no mahitie ngoro yake ndithondeketwo kumenya ati mundu ucio ngiti perfect mundu ucio to muhake kioro renda mundu ucio hita ringi ndombirwo tawe mutiererirwo hamwe ngoro ino ndiri rathondekwo ndiri raramio ni kuri andu angi nginya hita ringi wira-ini ukoraga mundu ucio ndangigwo handu mwaka umwe ni tondu agithie haha ni ahitanirie na uyu agithie mwena uyu ngi ni ahitanirie na uyu agioka haha ni akufurugire ni kuri nginya andu ngai atanginegererio nene ona kana go ndaheana example ya uthamaki kana hita ringi guthamaka either kana ni president either kana hita ringi mundu ucio ni CEO wa makabuni make either taringi mundu ucio hita ringi arugamirire handu department niki tondu mwathani araciothereria ngoro ino arora kona mundu ingi munegereria andu ngoro yake ndiri rathondekwo ni akunyaririra andu rucine marahuka kumaruma rucine moka kumaririkania uri inyu mumete family itari ndogu taithwe rucine mokira inyu mutithomete tani nikio ni ndiraigirwo haha inyu muraimo ici ciothe ni ngoro githima giki kia ngoro nikio gitumaga ukore mundu ni egutura na branch imwe ya biashara ndakahingura branches ingi tondu customers moko gakora hita ringi mundu cikara athie haria nginya uri araririo nginya uri taringi ratarirwo mathafu mundu ucio nginya ni tafiba we customer ni tafiba aragwika no mundu ucio ndararirikana atiriri we ni uramwika fiba no makuria wauma watiga nduka nyingi muno daishi mundu ni matwikite digital no wikare hari uri witie kiri urenda na delivery no reherwo no woya mathaa maku woya nduthi yaku kana woya maguru maku atembea nginya hari ugutembea ni healthy muno wathie nduka-ini ya mundu ucio waruta king'otore giaku ndoi kuria gukirutite na mundu ucio wathie wamukora hamwe ni ndirenda kindu kina mundu ucio gukwenderia ugakora ngoro ni thimbanu hindi ngidi gwiciria nie ndenie wa buyure ndeyo no ndoke hau ona ye muthikiririe na mana mona turi honoku 100% kana gicuje tutigutire mundu muhonoku 100% reke twehe hau ugo 70 maya magi ni magai ona ngikorwo hiyo yonokete degree cigana ndungicoka thiini wa nduka iyo tondu ni thia kuga na mutumia ucio maharagia uru nikio koraga nginya taringi no urehe indo iria the best Nairobi no gutire mundu gukuhiriria nduka yaku no urehe kindu the best akorwo urehaga cuma akorwo gihita ringi nginya urehaga indo iria ciothe urehaga kuma mabũrũri ma nanja no korwo nginya hita ringi wira uria urutaga you the best but ngoro yaku customers makiaraniria nawe nginya uria urariria mundu no menye nginya uria we uraria o transfer ya roho yo nginya kuria rutie kwa wira ni tondu wa kumenyera turago mafurire na nginya uria maragiria andu a wira maragia mafurite ugathiaga ugakora hita ringi andu acio wira marathie mathibanite customer ni pesa ngapi ni ciringi 10 acha tutire ndio customer ona ndangihe customer mahinda ma kwaria kana ma kwaraniria mundu ucio athie ndangicokereria hau no andu aya ni matuturagia haha wamuhoera biashara yakwa jigite handu hega muno ibarabara-ini tik jigite handu hega muno biashara-ino handu yani very prime tik jigite handu hega muno na nginya akorwo nginya ni KRA returns ciothe akorwo nginya ni kikigitara bei ni njega ona nginya ni ndiredi wega gukira customers aciangi kana nginya aria turaiga nao biashara but ngoro yaku ihana atia mundu ucio woka kuroka rucini kugura handu haku githina kimwenja ahana atia tondu nie githina ndikwenda udirikanie ati watiga mburi cia kujuja farm cie ndwaru nie ndoka kwenjwo na taringi handu haha niho ndirenda kurutira ma stress na ndu igana wapa witu maigite saruni nyingi no mundu ucio turagia thimbite nginya agikura mano menye hindi araingira thiini wa ruthotia rwaku na ni uramenya mundu gwitikirio ni ngai akuhutie njuire ni kirathimo kinene mundu ucio arakura mathimbite ni ngoro yake ni ugagicoka saruni yo ringi mundu ucio gutura ugaгаtirire ndina dryers the best ona nini ndireka manicure the best pedicure the best no ngoro iciria ra transfer andu akia wira ri ugakoraga andu athimbu hau ona ndu ngimwandika rucio o ni taguo mwathani ahanda the mirrors kana ici cio cia ngoro citu ati ni mawina maundu mothe
ni uthomete university yes ni wikite maundu ma mothe no wathie kwaririo nginya ni mukwandiki uramwaririe cia nduraririkana nyumite family ri kugutiri mundu ina thaa cia kuria umite nduraririkana hinjikite nginya degrees ri kugutiri mundu no korwo wi muthomu muno makiria no hindu kindu gitagwo soft skill ya ngoro kana tundu tunini twa ngoro ati nginya mundu ingira handu wi uhoro waku ta imagine ta record ra kwariria ndi murakaru na ku dukaye kwira ni uramenya riu ni muthe na ndikire na mudi tondu riu ni uramenya hitari gidie 1 2 3 ona kare gidie kiro 1 2 3 oh ndore na tha we hugurire radio ciaku kana hugurire radio yaku hugurire earphones ciaku ara mathikagire na earphones ara mathikagire na headphones ara mathikagire na Citizen Digital hare hothe uthikagiriria ara mathikagire online the diaspora fans inyothe uhingurire tondu riri ni uramenya mathaa maya Wambui akoragwo na kindu kina ni atuthakagira nyimbo njega ni aturehagira kiugo kia Bible kiega ni aturehagira hunjia ni aturehagira kiugo we mwene ni aturehagira kindu kingi yani ni atu challenge kuhoya ni macio mothe ungitara no taru ingioka hanyambiririe gugutarira mathina makwa rucio ndungioka tondu nginya ngoro yo ngiaria ona nginya hitarigi mundu ta Njohi uka akwira uria gukwariria wa Njohi mukuyo guo aria nake uguo atari ngoro ku understand mundu wothe riu ningi no ta guthia shari-ini nginya kana maundu-ini maitu tuhana ni ukoraga nginya gwi kanitha ugathie na ndugacoka tondu nginya mutungatiri akihunjia haria mbere ni urona niguo ni aria kiugo kia Ngai baru kirora githithi ngoro yake it is not ndironania uria githithi kihana na ngoro ihana no uria kiugo ni kiega ni kirauma ona ni arakuti mihari yothe no ikuhunjia nginya gukira hunjia ria tungita Kenya no riu ri he kindu ngoro itara transfer ati nginya mundu cio wathi kumwira ni ndireka hiki handu ha gukenerera kire kiundu uthio mwire ndina gicira kihana mundu muna ni arandunyire mundu cio ngoro yake ukona ndirakuyukia hitari ngio mwire ndina yani ugakoraga ngoro ni thibanu ni orona ni ndikwenda guikara kanitha-ini fureirwo ni ukwehera it is all about the heart andu a Ngai ni ndiramenya kire kiratumire roho wa Ngai ari uguo na hitari ngiakorwo akithe gutongwirire na nguraga thiini wa tabarire no tutongorario ni mwathani no ria thana niguo njikaga ati ariria ndu horo wigie kunenehia ngoro ciao ngoro ici cia kurekereria ati nginya werwo rihire mwana wende school fees tha ici kuracokwo ngoro yaku ni ukuhota kumira atiriri ndikuhota tha ici na ndikuhota tha ici na ndigukurihira no riri hindi ngiri ni ngageria tha ici wa ngora hitari ngihena list ya ciana ingi irokite wa mwariria atia kana hitari ngi ucio kurihira ukamwira atiri ni urahitirie hanai no handu hanai rekebisha ngoro yaku andu a hitari ngi mararirira mwathani ndirikanira ciana no mwana we ni agukuhiriria handu ri you cannot stand we nginya kanitha mwana special gukuhiriria wewe staff muno gwaku gutigicero ciana special koguo ni kumweheria ni aranegena ri mwana uyu ri 1 2 3 kotangi mutwara hana asifu we ni wewe supposed guka kanitha kana haria hagiriire mwana ucio ti supposed guka kana nyina ndabatarite gukuhiriria then ugacuka ningi hwaini ugathie ukera mwathani ndathimira ciana ciakwa Ngai agakurora uguo agakwita hingeno tondu thire wekanie ciana ciene matharau ndungistand nginya kana kena gikoga giuka gukugeithia kana kena mamira na nduraere watiri mwana ucio tari ngiona ndoi ndari na yani ndeyui kana hitari ngiona mamira macio namo ti kwenda gwake ni muciari wake tu she's just not a mother ndoi kurora ciana na kana kauniga gukuhiriria hapana ndindaga ciana ihana no wega no mwana ucio ni hangigire kaundu ga kumu approach nigetha hwaini ukihoera ngoro ya ciana ciaku ukihoera andu aria angi Ngai ni arakuigua ngoro ici ingi ni kategori ya gucokia ngatho ni kuri mundu ona ungimwikira atia nginya taringi ni wamutumanira kindu mundu ucio nginya ga text ga gukuririkana gukwira Ngai Wambui thank you ndiuma kuno ni ngorire undu manire kinai asante sana I do not take it for granted ni kuri andu nginya matari ngatho we nginya niwe woyaga thimo kumurumiriria kumuria atiriri ng'ania ni unyitire kina nindumanire ni wonire ni nyonire no nyuma na tumehanga tuiganona reke ngure ni ndi Wambui uria ndi ndingigutumira rucio the heart ngoro ya gucokia ngatho ati nginya niwe urarumiririo kurio ni mundu ni unyitire kina ni wonire ni kuri nginya andu igana tutumagira M-Pesa ukamutumira na mundu ucio ni ugukuhoete but the moment warikia igira thimu ndaga kuhurira ringi ni akinya ni igania mundu ucio nginya ka message ga thengio gutire no nginya taringi tha ici no heta rugo igwa Banis turamure mbeca gakena ona ko nyuma na ciringi 300 ni ngiamura Banis ni undu wa ngoro yo yaku ke ugurire ng'ombe cia kuirio ingi ni undu wa ngoro yo yaku amukiria ngoro ya gucokia ngatho mundu ucio hitaringi utanandikana gukwira asantire ngoro yo ndina marucio ri gutire hindi ungiona kindu kingi kiiga iguru gukira kiria uramutumanire utuike wa kumuririkana ngoro ni kuri andu ingi muona makiria turahoya mwathani ndathimira ciana ciakwa no ngoro yaku nginya mwana utari waku ndangikara gwaku ari nginya irio ciaku
Ginya hitarigi mundu wa wira gwaku kuria ndangikara gwaku. Mundu wa wira mutingikarania hau ugo murianire tondu ngoro yaku ni yakinyire. Ngoro yaku ni nene muno. Ngai aroga tunyihie ngoro. Ngoro no yanyiha ri. Ngai ni kuona handu ha guikara. Ningine tondu wa ku accommodate nduri tunenehie ngoro ati ngoro yaku no ihote kwamukira mundu wothe. Ati ngoro yaku no ihote guikarania na mundu wothe. Ni customers moka uyu no wa muthemba uyu, uyu no wa muthemba uyu ungi mahana u guikara na watia. Ni tukinyite handu ni turahoya kirathimo muno. Ni turera Mwathani turirikane muno. No we ngoro yaku itari atia wanengererio roho yaku imefika. Hitarigi wakinya handu ugo ndakwira nginya ni kuri andu mami wanyu we mwene tarigi na baba wanyu ni mukuru but ndungi stand akorwo ati hau agukuhiririe muikare nake. Ai atia ni reke ndimwandikire mundu wa wira, reke ndimutware hitarigi kwi nyumba iria cikaragwo ni andu akuru. Riu yo gaikoraga irathimo cirakura niguo ni urehire mundu wa wira, niguo ni urehire nginya hitarigi kundu kuguthire kumutwara ni urehire. No tu ngoro yaku agati ndungikarania nake tondu we ndugagikura staff well and good. No ningi mundu ucio gutura hau ugakoraga kwirathimo citakigukora ngoro yaku. Andu ingi makahituka mabiashara magi ugakoraga mundu ni ratiga mukawa waku agathi kuria kamukawa kanini fiu kamukawa muroro kamuria ai handu hatiga kirathi giaku. No mundu ucio ngoro yake ni yakwinyihia no hote nginya guikara handu hatari ha kirathi giake agatiga mukawa waku munene agathie hau urona ti ha kirathi giake tondu we okagwa kure we staff ngoro yanenehire nginya andu awira ora makuma me hau ngoro nginya akwaga kurekereria ati mundu ucio nginya hitari giakorwo ni kirathimo ndangirekereria. Riu rucini tondu muthenya wa rucio tugathi na mbere ri ngoro yaku ihana atia? Is your heart enlarged? Ngoro yaku ni accommodate andu ati ngoro yaku hitari no kore nginya mundu urona ti uri ureciragia. Ngoro yaku hitari no kore mundu ucio ri ndari uri ndiramukuaga no ngoro yaku no inenehe ku accommodate mundu ucio tondu ngoro citu ciakinya nake Ngai ahingagirira thimo citu hau. Ni kuri andu mangiarathimirwo tene na muthie the next level no Ngai ukarora ngoro yaku akamenya uyu tura hau. Riu nie nawe ri ni ngwenda tuhoe ihoya rucini. Ngai Mwathani ubera ngoro citu gugwitigira cenjia ngoro yakwa garura ngoro yakwa akorwo ni hingiririe irathimo Mwathani wanenda kundathima nacio Mwathani migarure garura ngoro yakwa Ngai nigetha kindu kiu urenda kunengereria Mwathani umigarure garura ngoro yakwa nginya hindi ria ndaigua mundu ni murwaru kumuhoera garura ngoro yakwa tinginya mundu hana atia nguhiriria I can accommodate garura ngoro yakwa tinginya mundu hitari ngidaigwe na gathina ndiambagiriria kuga ni gwitua garura ngoro yakwa Mwathani atinginya mundu ahoya 500 ti gwitua garura ngoro yakwa Mwathani atinginya ndaheo kindu kinini atia kire itarona tari kinini uguo Ngai ni ndicokagia ngatho garura ngoro yakwa Mwathani ati ni ndirekagiriria tu ni ndio wakwa mukira Mwathani garura ngoro yakwa Ngai nigetha Mwathani ngoro yakwa ituike ya gugwitigira na gwitikira irathimo ciaku nigetha kire urenda kuhingurura mbere kihingike. No korwo Ngai Mwathani nginya ni kuri andu mirango ngiahingurire tene no ngoro cio nicio tunyani ukamahingira mirango angitari nginya kuhinyaniria ukamahingira mirango angitari nginya ngoro ici cia mwite ukamahingira mirango. Ira Mwathani rucini garura ngoro yakwa Ngai unyumbire ngoro ingi njeru nigetha irathimo ciaku Ngai ciuke hakuhi nani. In Jesus mighty name we pray.